naguo thĩinĩ witũ ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanakaua wĩkĩte wega wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega ũtũĩte irio cia kũigana wĩkĩte wega ũgatũhe mũthenya mwega wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega. Kei tũhingũre nyĩmbo citũ tũine rwĩmbo namba 2 iria njerũ na namba 2 iria ngũrũ. Rwĩmbo namba 2 iria njerũ na 2 iria ngũrũ. Kwaya no mũtongorie. gũtwĩta thĩinĩ wa nyũmba yaku, twagũthaitha Ngai witũ, tũgĩkũhoya, tũgĩkũinĩra, ona tũgĩka ũndũ ona ũrĩkũ Ngai, Roho waku mũtheru aikũrũke na nĩgetha atuĩke mũtongoria witũ. Ti itherũ Ngai, ndũrĩ weĩtĩra andũ aku ũtarĩ na gĩtũmi,
na nĩ ũtwĩtire nĩ twage gũthaitha Ngai witũ tũhũthĩre wega ta indo ciaku njega cia wĩra, na nĩgetha tũkũgocithie wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ. Nĩ twahoya na nĩ twacokia ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩakahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte, tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo, nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ inyuothe mũrĩ haha, muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ tũhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kuo no makĩria ndatige waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio, nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithie atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩamũrwo ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũe magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Ke tũtongorio nĩ kwaya rwĩmbo 323, ciongoro nĩ 257.
tuikare tuigue tugithomerwo ithomo rĩa mbere. Ndamugeithia kanitha. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Jona mũrango wa 3 kwambĩrĩria mũhari ũcio wa mbere ũnginyagia mũhari wa 9. Johana 3 mũhari wa mbere ũnginyagia mũhari wa 9. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1070 1070. Na nĩ tũgũthoma. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩkinyĩra Jona rĩa kerĩ. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩgĩkinyĩra Jona rĩa kerĩ, akĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Nineve, itũũra rĩrĩa inene, ũrĩgĩtuĩkanie ũrĩhunjĩrie ũhoro ũrĩa ngũkwĩra. Nake Jona agĩgĩũkĩra agĩthiĩ Nineve kũringana na ũrĩa ũhoro ũcio wa Jehova. Na rĩrĩ, itũũra rĩu rĩa Nineve rĩarĩ inene mũno, rĩa kũnina matukũ 3 rĩngĩgatuĩkanĩka. Nake Jona akĩambĩrĩria gũtonya itũũra rĩu, agĩthiĩ itĩĩna rĩa mũthenya ũmwe, agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, no matukũ 40 matigarĩte gũkũ Nineve kũhang'ũranio. Nao andũ acio a Nineve magĩgĩtĩkia Ngai, makĩanĩrĩrithia atĩ kũgĩe hĩndĩ ya kwĩima irio, na makĩhumba nguo cia makonia, kuma o ũrĩa mũnene wao othe nginya ũrĩa mũnyinyi wao othe. Nacio ndeto icio igĩkinyĩra mũthamaki wa kũu Nineve, nake agĩũkĩra akiuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, na akĩaũra nguo yake ya ũnene, akĩhumba nguo ya ikonia, agĩikara thĩ mũhu-inĩ. Mũhari wa 7. Ningĩ akĩanĩrĩrithia ũhoro akĩhunjia Nineve guothe igũrũ rĩake we mũthamaki na andũ a gwake arĩa anene, akiuga atĩrĩ, menyai ũkareka mũndũ o wothe kana nyamũ gwata rũũru rwa ng'ombe kana rwa mbũri irume kĩndũ, itikanarĩithio kana inyuithio maaĩ, tiga o kwĩhumbwo makonia, andũ mehumbe o nacio nyamũ ihumbwo, ona nginya nyamũ ihumbwo, na gũkaĩrwo Ngai na hinya. Ĩĩ mũndũ o wothe nĩagarũrũke atige mĩthiĩre yake ĩrĩa mĩũru, ona maũndũ ma ũhinya marĩa me moko-inĩ make. Mwari wa 9. No ũĩ kana Ngai nĩangĩgarũrũka ericũkwo atige na marakara macio make mahiũ ũguo, tũtige kũninwo. Kĩu nĩkĩo kĩo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai. Thengiũ Wilson nĩ gũtũthomera wega ihinda rĩrĩ, reke tũhe kwaya ĩgoce Ngai.
Thengiũ kwaya. Twa appreciate wega. Kũina ti kũhũthũ. Ti kũhũthũ. Ihinda rĩrĩ tũkũhe ũrĩa wĩna ithomo rĩa kerĩ. Ithomo rĩa kerĩ. Mwathani agocwo kanitha. Niĩ ngũthi kũmũthomera ithomo rĩa kerĩ. Nĩ Judy wa Kamau na Kristo nĩ mũhonokio wa ngoro yakwa. Ithomo rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 3 kwambia mũhari wa 7 o nginya wa 13. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkire atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa gũkahinga, ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩhingũra. Atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Nĩ njũĩ wĩna hinya hanini, na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa, na ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Atĩrĩ, ngũkũhe amwe arĩa a thunagogi ya Shaitani, arĩa moigaga nĩ Ayahudi, na tio, nĩ kũhenania mahenanagia. Atĩrĩ, nĩ ngatũma moke mainamĩrĩre mbere ya magũrũ-inĩ maku, na mamenye atĩ niĩ nĩ ngwendete, tondũ we nĩ ũtũrĩte ũmenyereire uge wakwa, na ũkirĩrĩirie-rĩ, niĩ na niĩ nĩ ngagũikaria ihinda rĩrĩa rĩa kũgerio, rĩrĩa rĩgoka mabũrũri-inĩ mothe rĩgereire arĩa matũire gũkũ thĩ. Nĩ ngũka o narua, gwatagĩria maũndũ marĩa wĩnamo, mũndũ ona ũrĩkũ ndakanae gũthiĩ na thũmbĩ yaku. Ũrĩa wagũtorania-rĩ, nĩ ngamũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa, na ndarĩ hingo agacoka kuma kuo ona rĩ. Nĩ ngamwandĩka rĩtwa rĩa Ngai wakwa, ona rĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa, nĩkuo Jerusalemu ĩrĩa njerũ ĩrĩa ya kuma igũrũ kwĩ Ngai wakwa. Ona ndĩmwandĩke rĩtwa rĩakwa mwene rĩrĩa rĩerũ. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thengiũ Judy nĩ gũtũthomera wega. Kanitha rekei tũrũgame tũnyitanĩre na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩrwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyario hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ cie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku,
Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Mũthenya wa kiumia wa 11 thutha wa ũtatũ. Ngai we wonanagia makĩria hinya waku ũtangĩgereka, ũkĩiguanĩra tha na ũkĩigua kĩeha nĩ ũndũ wa mathĩna ma andũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe wega waku wa kũigana, nĩgetha ithuĩ tũgĩthiĩ na mĩthiĩre yerekanĩrĩire na maathani maku, tũhingĩrio ciĩranĩro ciaku njega, na tũgaĩrwo ũtonga waku wa igũrũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo, igai rĩa wendo wa Mwathani, na ingĩmũrũmagĩrĩra ndĩ gũkũ thĩ, no ngamuona kũu gwake igũrũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Tũnyitanĩre twĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekũhota ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũ-request praise team moke matũtongorie na nyĩmbo cia kũgoca na rwĩmbo rwa mahoya, tũcoke tũnyitithanĩrio mahoya macio nĩ Winnie wa Kĩmani. Praise team. Ngai wa ngai ciothe nĩ ainĩrwo, wambarare Ngai wa ngai ciothe, wambarare, wambarare Ngai wa ngai ciothe, wambarare. Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩo magitagĩra na ũhotani mũingĩ. Kumana ũgacira gũcokerera Baba, kumana ũgacira gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumana ũgacira gũcokerera, manyita mwathani na makĩmũraga, mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie, akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ. Kumana ũgacira gũcokerera Baba, kumana ũgacira gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara, ũtambũrũkĩtie
moko makwenda goceretwo rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũkinyagĩra rĩo kwenda nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩ mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo mwena niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega rũciaro nĩ Iburahĩmu ethurĩre kũrĩa kwenda agĩthurĩra ciana-inĩ kũrĩa na gwĩ kwega Iburahĩmu akĩambataga kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩ mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo mwena niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega rĩrĩa nanĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩa ma ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ mwehereire kĩnyũrũri kĩa mairuge penino kĩmũhe mwana nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩ mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo mwena niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire kenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire ĩni Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire ĩni twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai marĩtwa nĩ maingĩ mũhurario na rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhurario na rĩaku nĩ inene ni marĩtwa nĩ maingĩ mũhurario na rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhurario na rĩaku nĩ inene ni twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga ĩni tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga ĩni twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Alpha Omega Jesũ mũthamaki mũrothi wa Juda Alpha Omega Jesũ mũthamaki mũrothi wa Juda ĩni Alpha Omega Jesũ mũthamaki mũrothi wa Juda Alpha Omega Jesũ mũthamaki mũrothi wa Juda ĩni twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Aisiraeli moima Misiri thutha wa kwarĩ na mbũtũ nene Ngai akĩringa ciama makĩringa Miriamu akĩoya kĩembe akĩgoca Ngai ndireka mahiga maine nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiga nĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa Paulo na Sila korokoro nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ
ithe witũ wa matu-inĩ, hithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tuoka mbere yaku Ngai witũ mahinda-inĩ maya Jehova Ngai, tũkĩhera mehia na mahĩtia marĩa mothe ũngĩtuona namo mwathani, na tũtuĩke andũ a gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku mwathani mahinda-inĩ maya Jehova Ngai witũ. Nĩ tũkwĩhagia mahinda maingĩ baba witũ, tũgĩciria tũkĩaria ona tũgĩka Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, tũkegĩrĩra marakara maku mwathani Ngai. Tũiguĩre tha baba, tũiguĩre tha Ngai witũ, tũrekere Ngai witũ na ũcoke gũtũkinyĩria wega waku mwathani Ngai. Gũtirĩ ũngĩ wa gũkumio na gũkũgocwo ithe witũ wa matu-inĩ baba. Gũtirĩ ũngĩ wa kwambarario na wa gũtĩo Jehova tiga we wiki mwathani Ngai. Gũtirĩ ũngĩ wa kũinamĩrĩrwo Ngai witũ ona wa kwĩnyihĩrwo tiga we wiki Ngai witũ. Nĩkĩo tũgĩikara gĩkĩ kĩa St. Mark Mũkũi mwathani Ngai, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku Ngai witũ, tũgĩtũgĩria rĩtwa rĩaku mwathani Jehova Ngai, tũkiuga nĩwagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Ngai. Thengio Ngai witũ nĩ gũtũhe kanya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, mweri ũngĩ Ngai witũ, kiumia kĩa mũico Ngai witũ, Ngai witũ kĩa mweri ũyũ mwathani Jehova Ngai witũ. Mweri ũyũ wenana mwathani Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na watũkinyanĩrĩria guo Ngai witũ nĩ ũndũ wa kwenda gwaku Ngai witũ. Thengio mwathani Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa mũthenya ũmũthĩ Ngai, gũtũrehe nyũmba ĩno yaku mwathani ĩno ĩtanĩtio nawe mwathani Jehova Ngai, na nĩgetha tũrehe mabataro maitũ mothe mwathani Jehova Ngai, marĩa o mũndũ rita rĩake angĩkorwo namo mwathani Jehova Ngai witũ, twamaneana moko-inĩ maku Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ nĩwe tũcũthagĩrĩria na nĩwe twetagĩrĩra Ngai ithe witũ igũrũ rĩa maũndũ maitũ mothe mwathani Ngai witũ. Gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ tũgũkĩte kũmatha mwathani Jehova Ngai witũ, twĩrĩte mwathani Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, tuoka harĩ we na twakwĩnyihĩria mwathani, no rũtuĩkaga wa gũtuĩka maũndũ mega Ngai witũ. Nĩkĩo nĩ tũramahoya mahinda-inĩ maya Jehova Ngai, ũtũtungatĩre baba mwega Jehova Ngai witũ. Tũkĩte Ngai ithe witũ tũrĩtwo nĩ hinya mwathani, angĩ magoka marwarĩte mwathani Jehova Ngai witũ, angĩ maritũhĩirwo nĩ maũndũ mwathani Jehova Ngai witũ, no tũrĩte Ngai ithe witũ macio mothe Ngai witũ nĩ ũgũtũhurũkia mwathani Ngai witũ, na nĩ ũgũtwehereria Ngai ithe witũ marĩa mothe maratũtanga mwathani. O ta ũrĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ warĩtie thĩinĩ wa kiugo gĩaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, kĩu gĩa kũguũrĩrio Ngai ithe witũ ithatũ mwathani Jehova Ngai witũ, atĩ nĩ ũtũhingũrĩire mĩrango ya wega waku Ngai ithe witũ, na kiugo gĩaku nĩ kĩama mwathani na ndwĩyugithagia Jehova, atĩ waiga nĩ waiga Ngai witũ na wahingia nĩ wahingia Ngai witũ, na nĩwe waiga thĩinĩ wa kiugo gĩaku Ngai witũ, atĩ nĩ ũtũhingũrĩire mĩrango ya wega waku Jehova Ngai witũ, na wahingũra mĩrango Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, maũndũ mega matuĩkaga ma gwĩkĩka Ngai ithe witũ. Ũtũhingĩire mĩrango ya ũru Ngai witũ, ũgatũhingĩra mĩrango ya ndwari mwathani, ũgatũhingĩra mĩrango ya maũndũ maritũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ũgatũhingĩra mĩrango ya maũndũ mothe moru Jehova Ngai witũ. Nĩkĩo nĩ twamũkĩte Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, mĩrango ya mega Ngai witũ tũhingũrĩire mahinda-inĩ ma Jehova Ngai witũ. Thengio mwathani Jehova Ngai ithe witũ. Nĩ twaneana mwathani kanitha wa St. Mark Mũkũi moko-inĩ maku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, tũheage wega waku Ngai witũ ũrĩa tũgũka Ngai witũ tũkongana haha mwathani, na Jehova ũtuĩkaga wa ũtũkinyagĩria o wega waku mahinda mothe Jehova Ngai witũ. Nĩ twaneana ikundi ciothe moko-inĩ maku Ngai ithe witũ, kuma Sunday school mwathani, department ciothe Ngai witũ cia kanitha ũyũ mwathani, tũcigĩte moko-inĩ maku Ngai witũ, arĩa mũtongoria wacio mwathani Jehova, hamwe na atongoria othe Ngai witũ maracitongoria mwathani, nĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai witũ. Thengio Ngai ithe witũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gitũ gĩa St. Mark Mũkũi Ngai witũ, nĩ ũtũhete athuri, ũgatũhe atumia Ngai, ũgatũhe anake, ũgatũhe airĩtu Ngai witũ, na gũtũhe ciana cia Sunday school Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho mwathani Ngai, nĩ tũragũcokeria ngatho na gĩikaro gĩkĩ mwathani witũ, no ũtũhete andũ a kũruta wĩra compound ĩno mwathani Jehova Ngai witũ, arĩa matuĩkaga kũruta wĩra magatheria kanitha waku Ngai witũ, magatheria compound yaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wao na kũmahe hinya wa gwĩka ũguo Ngai ithe witũ, kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene kiumanĩte na kũrĩ we Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho mwathani Ngai, ona nĩ koragwo na mũrangĩri wa kĩhingo mwathani Jehova Ngai, na nĩ mwĩkĩte wega Ngai ithe witũ, nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai, tondũ andũ arĩa othe maingĩraga gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ, maingĩraga Ngai witũ maihũrĩrio nĩ wega waku na ũtugi waku. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai. Gĩikaro gĩkĩ mwathani ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũhete ndungata yaku mwathani Reverend Grace Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, thengio nĩ kũmũhe kanya ga gũkorwo gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ, nĩ tũragũcokeria ngatho, ũkĩmũikaga wega, ũkĩmũtungatagĩra na hinya waku wa igũrũ Ngai ithe witũ, hamwe na nyũmba yake mwathani, twamahoera wega waku Ngai witũ. Nĩ twahea evangelist Ngai witũ mwathani, nĩ twahoera leaders ciothe mwathani Jehova Ngai ithe witũ, twacokia ngatho nĩ gũkorwo nĩ mahete kanya ga gũtungata thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho mwathani Ngai, tũgũcokeria ngatho mwathani, tondũ nĩ tũhĩte bũrũri wa Kenya Ngai ithe witũ mwega, bũrũri mwega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ,
utagaga irio utagaga mai indo ciothe cihurite kuo Ngai witu riera rega ria kuhihia na maundu mothe mega ni turona thiini wa bururi witu ni turagucokeria ngatho na twakwira ni wega Ngai witu tondu tuhetio na mutongoria ro tuheta utongoria bururi uyu mwathani Jehova na aria othe merungu rwake Ngai witu twagucokeria ngatho kumahoera wega waku Ngai witu makwende makurumirire Ngai the witu na mamathagie na kuma na kuri Ngai the witu tondu magucuthiriria na makwenda Ngai the witu maundu mega ma bururi ni meguthii na mbere Ngai the witu tuhingire mirango ya maundu moru thiini wa bururi witu wa Kenya Ngai witu no tuhingure mirango ya wega waku Ngai witu ni twakuhoya thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu ni tugukaire iguru ria bururi uyu mwathani Jehova na ni twende gwika maundu mega Ngai the witu tondu ni tukwihokete baba mwega maundu mothe Ngai witu twamaneana moko-ini maku Jehova Ngai the witu ona tukinena mwathani ona bishop witu moko-ini maku ni turamuiga moko-ini maku agitungata mwathani kanitha witu mwathani maundu-ini me mothe Ngai witu ni moko-ini maku mwikage wega diocese yothe Ngai witu ni moko-ini maku mwathani kuria guothe urahoyo Ngai witu na ritwa riaku rirakumio Ngai witu othe twamaiga moko-ini maku Ngai the witu wa matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu ni twahoya mwathani Jehova Ngai witu ona maundu maria mothe tugwika thiini wa gikaro giki Ngai the witu twakirathimo giaku na wega waku Ngai witu ugie iguru ritu mwathani maundu-ini mothe Jehova twamaiga moko-ini maku Ngai witu tukimenya mwathani witu no waigua Ngai the witu na kuhingia ni uhingitie baba na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu twahoya Itagwoko baba nyitanire ihoya riu ria mundu mutheru uria wetagwo Chrysostom turikie Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuthaithe na ngoro imwe hindi ino na ningi ni weranire ati hindi ria andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingirie riu mwathani na utue ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangituma tume uhoro waku wa ma matuku maya turi guku thi na tukona muoyo utagathira matuku maria ma tene na tene amen ihinda rĩrĩ reke tu invite uria wina notices ũngĩ wa kiumia kia mũico kia mweri ũyũ wa enana na nĩ ngũria kana kũrĩ andũ magĩkorwo matũcereire okorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Kũroneka ta gũtarĩ ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha tũgĩthiĩ na mbere na service. Ũmũthĩ nĩ tũgũ celebrate birthdays cia andũ arĩa maciarirwo mweri wa kenda. Kiumia nĩ twamwanĩrĩire nĩ gũgũkorwo na fellowship ya ngwatanĩro ciothe itũũra rĩa Nazareth nĩ ĩtĩrĩtio nĩ ũndũ wa macakaya marĩa me itũũra rĩa Judea. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa ihiga rĩa Mũchatha project Igri service matũheire 3,420, Kikuyu service 29,000 na 390, ciothe ciaturanĩrwo igoka 32,810. Ũmũthĩ tũkuerwo ihiga nĩ Harrison Njoroge. Tũthiĩ na mbere tũkĩhoyaga nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wa Mũchatha.
Aramithi nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro ya senior citizen na no ũgakorwo na ngwatanĩro theru kwambĩrĩria thaa 8:30. Nĩ gũgũkorwo na kĩbatithio gĩa andũ arĩa marathiĩ kĩrathi na gĩgakorwo kuo mweri 20/9. Nakĩo kĩgĩrĩro kĩa moko nĩ mweri 27/9. Tũthiĩ na mbere tũkĩharagĩrĩria. Na nĩ gũgakorwo na Thanksgiving service ya andũ arĩa maraigĩrĩrwo moko gũkũ kanitha-inĩ mweri 19/9. Ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ na moko makaigĩrĩrwo gũkũ kanitha-inĩ wa St. Mark's. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maratũmenyithia fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 4. Ũmũthĩ nĩ tũkũnyuanĩra gĩkombe gĩa cai thutha wa service. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maracokia ngatho nĩ ciana iria irathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa brigade, na aciari arĩa mena ciana icio no marorio mathiĩ na mbere na kũgũra uniform ĩrĩa ĩrakinyia 3,500. Kĩamũrano gĩgũkorwo kuo mweri wa 11. Kuma kũrĩ Kama Department nĩ maroiga athuri othe nĩ gũgakorwo na fellowship gũkũ kanitha-inĩ Jumaine ya mweri 2 kwambĩrĩria thinacara. Na athuri nĩ marorio Kama nĩ marorio matithie thutha wa service. Kiumia gĩkĩ mbere itũ tũtigũkorwo na ngwatanĩro cia matũũra nĩ ũndũ wa mathiko marĩa magakorwo itũũra rĩa Judea. East Africa Revival nĩ maroiga ngwatanĩro ĩkuo mũthĩ kũrĩa St. Peter's Ndũnyũ kwambĩrĩria thaa 8. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo mahana ta ũũ. Family ya Mr. and Mrs. James Wahiũ Wawerũ nĩ maratũria tũnyitane nao tũkanyitanĩra nao harambĩ nĩ ũndũ wa medical bill ya Alice Wambui Wahiũ kana wa Gakunga ĩrĩa ĩkinyĩte mirioni 2 kiumia kĩa mweri 12/10 itũũra rĩa Gafafa kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya. Moya Primary School nĩ maroiga nĩ kũrĩ na vacancies cia ciana cia PP1 na grade 1 na nĩ maroiga andũ no moe admissions form kwambĩrĩria mweri 1 nĩ rũciũ. Nĩ kũrĩ na wĩyandĩkithia ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa andũ arĩa mangĩkorwo mena nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa wĩkuo wa mũrimũ wa meciria, na ũndũ ũyũ ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere kwambĩrĩria mweri 8 ũyũ wa 9 kinya 13. Nĩ mũkuona andũ magĩcera kũu mĩciĩ-inĩ na makĩria nĩ ũndũ wa kuoya data ya mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire ciana citũ ona andũ agima kuma mĩaka 18 kinya mĩaka 40. Ũndũ ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere na nĩ ũtongoretio nĩ madamu ũgwĩtwo Lucy na ona gĩkundi kĩa Karurani Home kĩrĩa gĩkoragwo social media-inĩ. Mũthiĩ mũkĩmenyithagio na arĩa mũriganĩtie kũrĩ na ũhoro ta ũcio ũgũthiĩ na mbere. Musafi Opticians nĩ magakorwo makĩrora na maitho kũrĩa Chief's Office Ndenderũ mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 8. Na nĩ kũrĩ na marĩhi ma kwĩyandĩkithia ciringi 50 na okorwo nĩ ũkaheo macicio ma gũthoma nĩ ciringi 500. Family ya Eliud Ndung'u Gĩcunjĩ nĩ maratwĩtĩra harambĩ ya gũcaria mbeca 1.5 million cia gwaka nyũmba ya Esther Mwĩhaki Ndung'u kana Kahaki ĩrĩa yaheire mũthenya wa kiumia kĩa mweri 17. Harambĩ ĩgũkorwo kuo mũthĩ kwao Nyathũna hakuhĩ na ha Gĩcunjĩ nduka-inĩ kwambĩrĩria thaa 8.
imenyithia cia ikuũ. Famĩlĩ ya Mr. Charles Kariuki Rereu, ithe wa Thotho, na arĩa maraharĩria ũhoro ũcio nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Nancy Nyakĩo wa Thotho. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ, ona ũngania wa mbeca nĩ ũndũ wa marĩhi ma thibitarĩ na mathiko. Igongona rĩgũkorwo kwao mũciĩ Maganjo Manyenji Kabuku. Mathiko nĩ mũthenya wa kerĩ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Nancy Nyakĩo nĩ nyina wa Neri Gathoni wa itũũra rĩa Jerusalem. Famĩlĩ ya mũtigaire James Nyoro Gathata nĩ maratũmenyithia gĩkuũ gĩa Peter Kamau Nyoro kĩrĩa kĩonekanire Jumatatũ. Andũ nĩ maracemania kũu kwao Mahĩndĩ, itũũra rĩa Judea. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine. Nĩ tũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kũu kwao kwa mbarĩ ya Nyoro thaa 9. Famĩlĩ ya mũtigaire Samuel Njoroge Njenga kana Njoroge wa Thweri nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Samuel Njoroge Njenga kĩrĩa nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Juma mweri 5 thaa 5. Famĩlĩ ya mũtigaire Lilian Njeri Kamuti kana Wandĩko nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Lilian Njeri Kĩria kĩonekanire mũthenya wa Aramithi. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya thaa 9 kwao nĩ Kagongo kwa mbarĩ ya Goro. Nĩ mũthenya wa mathiko nĩ Aramithi mweri 4 gwake mũciĩ Kagongo. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura. Famĩlĩ ya mũtigaire Anthony Njenga Gĩtĩgĩ nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya nĩ gũtigwo nĩ ũmwe wao John Wawerũ Njenga Gĩtĩgĩ. Kwao nĩ hakuhĩ na kanitha wa Revival Mission Church Kĩhara. Mathiko nĩ wa kerĩ. Ka mũico, famĩlĩ ya mũtigaire Joseph Kimani Wainaina wa Burĩrĩ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Joseph Kimani Wainaina wa Burĩrĩ. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao thaa 9 Kagira. Mahoya nĩ mũthenya na mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Church Kagira kwambĩrĩria thaa 5. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo, tũthiĩ na mbere na service. Thank you secretary nĩ gũtũthomera wega. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũ invite Harrison nĩgetha oke atwere ihiga. Harrison Njoroge na Jesu nĩ mwathani. Ndoka kwa ihiga na ndiaragia mũno. Karibuni. Ndaikia rĩakwa. Nĩ kũnjĩta ũnjĩtĩte mwathi, ũkanjĩra ndige mothe makwa, ndĩkuĩre mũtharaba waku, ngume thutha na nĩngona muoyo, nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria, o ta ũrĩa Jesũ watoririe, ndagerera makinya-inĩ maku, nĩngũtoria nĩnjũĩ
njũĩ nĩ ngũtoria ngũkinyũkia ngĩtiraga maitho wone gĩũka ihinda rĩakinya wendo gĩũka koeni harĩirie arubeta gatika na ndwenda nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa Jesũ atoririe ndagerera makinya-inĩ makwa nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria mwĩrĩ wakwa ndũtuĩka mũrigo wa kũgiria ndĩthiĩre rũgendo nĩngũwamba ngũwamba mũtĩ-inĩ ndume thutha na nĩngona muoyo nĩngũtoria Thank you, Harrison. Ĩyo nĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa tũrenda yoe mkondo na nĩ yambĩrĩirie githĩ tũtirona Ngai agwĩke wega. Ihinda rĩrĩ tũkũ invite andũ arĩa mena tithe kana ngatho ingĩ o ciothe rĩrĩ tithe na ngatho ingĩ o ciothe na arĩa mena birthday makorwo makĩharĩria nĩo mekuma thutha ũcio. Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe ũtwarane nawe kũrĩa kwaraganu Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega tondũ we ũtũũraga wĩ Ngai mwĩhokeku na tha ciaku nĩ itũũraga tene na tene. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ we nĩwe wĩtĩire andũ aya aku ona ũkamendithia gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũgũtĩĩa na icunjĩ ciao cia gĩcunjĩ gĩa 10 ona mĩhothi ĩngĩ mangĩkorwo menayo. Mwega na mũtheru twagũthaitha nĩgetha we ũroraga ngoro cia andũ marore na ritho rĩaku rĩa tha ona we Mwathani ũrĩa ũtũroragĩra mabata maitũ wĩtĩkĩre kũmarorera na Ngai mwene hinya wothe maturĩtie maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona angĩ me gatagatĩ-inĩ gaitũ na angĩ me kũraihu arĩa marutaga icunjĩ ciao cia 10 through the pay bill othe Mwathani nĩ twamaneana tha-inĩ ciaku na twagũthaitha mũno we ũĩ kũrathima wĩtĩkĩre kũmarathima wĩtĩkĩre kũmatheremia wĩtĩkĩre kũmaramia na Ngai mwene hinya wothe ũcoke ũmakũmĩre cianangi tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga na nĩgetha ithe witũ mwene hinya wothe mĩtũrĩre-inĩ yao matũre marahaga mawĩko maku rĩu Mwathani makiumagara
twagũthaitha nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ kũrĩa megũthiĩ magũkore, na makore ithe witũ wa matu-inĩ ũmarĩire metha, na nĩgetha marĩe na manyue kuma metha-inĩ yaku, matũre makenagio nĩwe na matũre makwambaragia tondũ wĩ Ngai. Kĩmarathime Mwathani, ona ũrathime mawĩra marĩa marutaga, nĩgetha mothe megĩagĩre na umithio, na nĩguo magocithagie rĩtwa rĩaku, ona mĩtũrĩre yao ĩkagacĩraga, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Acio magĩikara thĩ, andũ arĩa mena the birthday August birthday babies, tafadhali na tuhiũha. Kuzaliwa, heri njema ya kuzaliwa, kweli kweli, heri njema ya kuzaliwa, iwe na nyinyi na baraka, iwe na nyinyi, iwe na nyinyi na baraka, ziwe na nyinyi, kweli kweli, heri njema ya kuzaliwa. We Mwathani niwe wathaga maundu mothe maria tuonaga na maitho ona maria tutonaga, na we niwe wathire ndungata ici ciaku ituritie maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, iciarwo mweri-inĩ wa kanana mĩaka-inĩ ĩtiganĩte, na Ngai nĩ ũkoretwo wĩ Ngai hamwe nao, tondũ nĩ ũmarathimĩte ithe witũ wa matu-inĩ, ũkĩreka moime iciarĩro na wana-inĩ wao wothe na wĩthĩ-inĩ, na ithe witũ wa matu-inĩ ũmakinyĩtie haha, amwe Ngai ona ũkamarathima na magetwo cũcũ. To ũguo Ngai, tondũ kũrĩ maciaranĩirwo nao na matigana gũkinya gĩkĩro-inĩ gĩkĩ. Rĩu Mwathani tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nao ithe witũ wa matu-inĩ ihinda rĩrĩ rĩa goro mũno, tũkwenda kũmanengera tha-inĩ ciaku, nĩgetha wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũmaikaria na kũmamenyerera, na mĩaka ĩrĩa ũkũmahe ũreke ĩtuĩke mĩaka mĩega ya thayũ, mĩaka mĩega ya gĩkeno, ona mĩaka ĩna ũhotani. Baba, ũngĩtĩkĩra tũkũmĩre mĩrimũ na ndwari iria igiragia gĩkeno gitũ kĩiganĩre, ona iria ikĩgiragia mĩaka itũ ĩtuĩke mĩaka ya thayũ. Aya Mwathani matigatuĩka andũ a kwanĩkwo makĩanũragwo, tondũ Ngai nĩ ũkũmahe mĩaka ĩna ũhotani, na nĩ ũkũmatugana, nĩ ũkũmeka wega. Na to ayo iki Mwathani, rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũrakũhoya, atĩ Ngai ithuothe ũtũhe mĩaka mĩingĩ tũtũre nginya tũiganie, no tũtikagĩe na mĩaka ya ruo, ona tũtikagĩe mĩaka ĩgũtuĩka mũrigo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Mĩaka ĩrĩa ũgũtũhe, keep us in good health, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ tũhotage kwĩĩkĩra maũndũ marĩa twagĩrĩirwo kwĩĩkĩra mĩtũrĩre-inĩ, na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũgakoma twĩna thayũ, tũtarĩ na ruo rwa ngoro nĩ ũndũ wa maũndũ manahĩtũka. Mwathani tũkũmĩre mĩrimũ ĩmarĩtwa na ĩngĩ ĩtarĩ, o ũrĩa yothe ĩreĩta, twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aya aku. Kĩrĩa gĩothe ithe witũ wa matu-inĩ marĩendaga, we nĩ ũrĩmaheaga nĩgetha maikare na ũgima, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Kanisa madukani mũke magoce Ngai na rwĩmbo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thanksgiving, nĩguo maranjĩrire, kũndũ ũguo nĩo twĩna ũmũthĩ, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ gĩkundi gitũ kĩa madukani nĩ gĩciarĩte maciaro. Kana mũtiramona? Nĩ mũtiramona me kwaya-inĩ, arĩa angĩ me praise team, no ũhoro mũnene, na arĩa angĩ tũrĩ onao gũkũ kanitha-inĩ,
na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho na thengio nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo magĩ-support timu ĩno. No nĩ tũrenda kũmũthaitha mũngĩhota mũcenjecenjie gĩthaa tondũ nĩ tũremagwo rĩmwe nĩ gũka nĩ ũndũ wa gĩthaa gũkĩhĩnja mũno thaa igĩrĩ tũkona tũtihota kũinũka. Mũngĩcenjia gĩthaa Wilson no tũigue wega tondũ no tũhotage kũmũcerera mahinda mamwe na mamwe. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ. Nekio ithuĩ twacoka kuga nĩ wega.
mwathani arogocwo amen nĩ tũkũgoca Ngai na rwĩmbo o rũngĩ ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjetire woigire ndũkandiga thĩna-inĩ ĩndĩrĩokeku waku na nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo wanjoe kuma ndĩndaya maitũ na magai makwo kanagĩra ndũhiũga na ndũceragĩrwo ũkaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire atĩ wĩhokeku waku na nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka ũgendo-inĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo na hinya mwathani ngũgocithie hĩndĩ ĩrĩa ndĩ na hinya wa mwĩrĩ ikorokia roho waku mwega anyonagia riri mathina-inĩ nĩokeku waku na nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo ahija ndugatwarwo nĩ hinya athire agĩkoma kĩruru-inĩ mũraika akĩmũhe na maĩ akĩmwĩra thiĩrũge nĩwĩhokeku waku na nyona ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo ikĩgera mĩaki-inĩ ndingĩhĩa ona njũĩ citingĩnigania ũnyitĩte guoko ndingĩho ũkoraga ngũrũ nĩwĩhokeku waku na nyona ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo kuma ndĩndaya maitũ magai makwa na wagana ana ndũceragĩ ũkaga abai mutige guikara thĩ ngwĩciria ndarama nĩ yamũkenia mũno ndĩrona andũ kũrĩa bomu-inĩ no gĩkĩ nĩkĩo ndamera marũgame tũhoyo rũngĩ rwa ndarama rũmwe wa kamasi nĩkĩo hota kũina ithano rũmwe tu Nadai
na ndamenya kuona atĩ ũthamaki witũ nĩ wakinya. Great, ũrĩrai andũ acio rũhĩ. Haya, tigai gũikara thĩ. Nĩgetha tũhoe hamwe, nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa timu ĩyo. Ũmũthĩ maraigire nĩ mekwenda gũka gũcokia ngatho. Nĩ tũkwenda kwĩra Ngai nĩ ngatho nĩ ũndũ nĩ mokire gũcokia ngatho. Rehe gĩkabu hau ũguo kĩao kĩa ngatho. Ici nĩ iheo iria macokanĩrĩirie nĩguo. Haya, nĩ mũkwenda tũng'oimagarie. Tũcokie ngatho hamwe nao. Democracy. Yes, no. Yes. All right. Eha Wilson. Wilson nĩwe ũkoragwo e mũtongoria wa ngurubu ĩno mũno mena gĩthuku, ndiramenya Manu Musuku harĩa arĩ. Nĩngũmuonete. Koguo ũkĩonyite gĩkabu gĩkĩ nĩgetha arĩa mekwenda gũcokia ngatho hamwe na andũ a madukani macokie ngatho. In the meantime hakorwo hena mũndũ ũmwe tu ũkwenda kuuga kaũndũ, rĩu rũgama mbere ya andũ arĩa. Haya, kanitha arĩa tũkũigua nĩ tũkwenda gũka gũcokia ngatho hamwe na madukani, rĩu nĩ hĩndĩ itũ njega nĩgetha twĩke ũguo. Mwathani agocwo kanitha, mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Margaret Mũthoni wa Kang'ethe. Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ tũkenete mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩkĩo tuoka mbere ya kanitha gũcokia ngatho, nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ manene. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mĩaka 3, Ngai witũ akoretwo hamwe na ithuĩ, akarũgama na ithuĩ, agatũrũĩrĩra mbara, agatũhe mawĩra na agatwĩka maũndũ manene. Koguo twĩna ihoto ciothe cia kwĩra Ngai nĩ wega. Mũtungatĩri witũ nĩ tũkũnyiha mũno na nĩ twacokia ngatho, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twareheirwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai nĩ mwatũnyitire na tũkĩmenya atĩ this church is where everybody is somebody. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa gũtwenda. Entire kanitha yothe mũkoretwo mũtwendete, mũgatũnyitĩrĩra na mũgatwarana na ithuĩ thabarĩ ĩno. Rekei ndĩmwĩre gũthiĩ thabarĩ ĩno ti thabarĩ nene, ona thabarĩ ya gũcenjia ndĩkoragwo ĩ hũthũ. Nĩ guoko kwa Ngai nĩkuo gũkoretwo kwĩ hamwe na ithuĩ. Koguo nĩ twacokia ngatho mũno gwĩ kĩama gĩothe gĩa kanitha, athuri a kanitha, mũtungatĩri na kanitha yothe. Ngai amũrathime, mũthiĩ na mbere na gũtũhoera na nĩgetha maũndũ manene moneke. Ngai aromũrathima. Andũ maingĩra kanitha-inĩ nginya nĩ mamenyaga kwaria. Ũcio ti mũtongoria waria. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũngĩamwĩrire arie no kũũra angĩorire, no rĩu nĩ okĩte akaigua this church is where everybody is somebody. Can we appreciate ourselves? Na ithuĩ nĩ tũcokeirie Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwanyu na kwĩheana kwanyu, na toguo ndoiga gathaa kanyu kangĩcenjia o hanini tu no tũigue wega, tondũ rĩmwe nĩ twendaga no gĩthaa kĩrĩa mumaga wanja gĩgatũikĩria. Koguo rĩ, Wilson mũrore hau ũguo, nĩ tũroretie ũhoro ũcio tũrerwo atĩ mugaga gĩthaa kĩu nĩkĩo muonekaga muima wĩra, no ngwĩciria no gĩcenjacenjie hanini gĩtige gũtuĩka thaa ĩmwe nĩguo. Ikaindĩrĩ mwĩtĩkĩre gĩtige gũtuĩka thaa ĩmwe nĩgetha mũndũ ũngĩ ũkwenda gũthiĩ athiĩ. No twĩna ngatho nĩ ũndũ wa andũ amwe ta nyina wa Edi na wa Kimu na Baristo na mũndũ ũgwĩtwo Siko na ũriganĩire rĩtwa Wilson na Gĩthuku, andũ arĩa matarĩ magwo ona ithaa rĩeka atĩa, ona kwagĩa nduma no makoragwo marĩ okuo. Thengiũ mũno Mose, na Mose ndĩrenda njoini kwa ũtige maũndũ macio ndigũke kwa-inĩ kĩa biũ. Kamutirona ũrĩa bomu ũmũthĩ ĩni turiai maru rĩu Mose ithuĩ tohote kũina kwaya ĩni ũinage kwaya. Na nĩ mũrona ũrĩa mena iheo nene gũkũ tũtihũraga karĩng'arĩng'a, no ndona he mũtumia ũyũ arahutia karĩng'a gakanĩrĩra, no cio no mwathani na kĩheo Ngai aratũreheire. Rekei tũhoe.
Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho mũno mũno na twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ we ũtũrĩte wĩ mwĩhokeku gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Nĩ wega Mwathani tondũ andũ aya ũmoĩ o mũndũ na rĩtwa rĩake. Na ithe witũ wa matu-inĩ ũmecirĩtie meciria ma wega ona ma thayũ. Toguo Mwathani maruta ũira atĩ kuma rĩrĩa mokire thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ monete ũgarũrũku mũnene mĩtũrĩre-inĩ yao. Ũira ũcio ũkiuma tũnua-inĩ twao nĩ mwega mũno. Na tũgagũthaitha nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũthiĩ na mbere ũkĩmekaga wega. Na tondũ we nĩwe ũhotaga gũcenjia mũndũ ithuĩ tũtingĩhota, twagũthaitha nĩgetha ũthiĩ Mwathani ũkĩmacenjagĩria mĩtũrĩre yao, ũkĩmambararagia, ũkĩmarutaga kuma riri ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ. Maruta ũira atĩ kuma rĩrĩa mambĩrĩirie gũkũmatha nĩ ũmahete mawĩra. Twakũhoya nĩgetha mawĩra macio Mwathani, rĩrĩa rĩothe mariumagaraga magĩthiĩ kũruta mawĩra macio magacemanagia na ũtugi waku, ũmaheage indo nyingĩ cia kũigana Mwathani. Arĩa mathiaga ciĩ barũa mokagĩra rũcinĩ matoĩ kũrĩa megũthiĩ, Ngai maheage gwa gũthiĩ, tondũ ũratwĩra atĩ nĩ ũhingũrĩte mũrango, na mũrango ũrĩa ũhingĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Thengio Mwathani tondũ nĩ ũmekĩte wega. Kĩmaririkane Ngai amwe mena bamĩrĩ, twaneana bamĩrĩ ciao moko-inĩ maku, nĩgetha ona kũu Mwathani ũcere wĩke maũndũ manene, tondũ we wĩ Ngai ũhotaga maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ. Nĩ twakĩmaneana tha-inĩ ciaku, na makĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩrĩa maronire kĩene gĩa gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kuga nĩ wega Ngai, tũgagũcokeria ngatho ona tũgagũtĩĩa na tũgagũthaitha nĩgetha Ngai ũreke mahane itũra rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩrĩa rĩtangĩhithĩka, na nĩgetha andũ angĩ aingĩ marĩo na merirĩrie gũtonya itũra-inĩ rĩrĩ, tondũ Ngai witũ nĩ ũhotaga. Twakĩmaneana rĩu moko-inĩ maku, ũromarathima, ũromatheremia, ũromatuga, ũromakenia, ũromahonia arĩa arwaru Ngai, na arĩa marastruggle na maũndũ marenda gũtigana nĩ magũmĩire hinya. We Mwathani wĩna hinya na ũhoti, aria kiugo kĩmwe Ngai, tondũ waria kiugo kĩmwe maũndũ mothe no megwĩkĩka. Na toguo maina atĩ wĩhokeku waku Mwathani no mawonete ũgĩcera igũrũ rĩao, ona kwagĩa mathĩna Ngai ũgũtũra wĩ Ngai wao. Kĩmarathime ona ũmeke wega, nĩ twagũthaitha. Nacio iheo iria marehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ ta igongona rĩa ngatho, reke rĩtuĩke igongona rĩna mũtararĩko mwega. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ moka thĩinĩ wakĩo, we Ngai ndũgeragio. Rĩu tondũ nĩ moka, wĩonanie thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ũmarathime. Kĩgongona gĩkĩ kĩarie maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ yao. Kĩgongona gĩkĩ kĩarie thayũ thĩinĩ wa ngoro ciao na meciria mao na mĩciĩ yao. Kĩgongona gĩkĩ kĩarie ũtugi Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩarie gũtherema kwa biacara ciao, na Ngai ũcoke ũcirigĩre nĩgetha itikananangwo nĩ ũrĩa mũũru. Kĩmoe Mwathani, aya nĩ aku, marathime ona ũmeke wega, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you very much. Ngai aromũrathima na mwĩke wega na mũrĩ andũ a magegania. Thank you very much. Leader Jane and your team, rĩu nĩ inyuĩ twetereire. Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu. Ona acio mathiĩ kũrutia nditija, koguo wa Jimmy ũthiĩ na mbere na gũtũtongoria na nyĩmbo.
mwena rwimbo haya thiĩ mbere. Mwathani agocwo rĩngĩ mbere yanyu haha twĩna atumia a Gĩtuamba ĩrĩa ĩ mũico biũ, nĩ ithuĩ tũhakanĩte na Kĩhara na kwa kĩrĩa tũgakorwo twĩ Kabete na mwena ũcio ũngĩ nĩ Kĩambaa. Atumia aya mũrona haha nĩ atumia magegania, atumia mahingũrĩirwo mũrango nĩ Ngai, makĩrwo mekuma counties very very different and they are also very very far, cikũraihu mũno. Ithuothe tũkĩũnganio tũkĩheo athuri Gĩtuamba. Na atumia aya mũrona haha nĩ kũrĩ arĩa twakorire monire athuri Gĩtuamba na arĩa angĩ twoimire kũraihu. Kũrĩ andũ moimĩte Nyĩrĩ, angĩ makoima Mũrang'a, angĩ makoima kũrĩa gwa Kalenjin, arĩa angĩ makoima Ikamba-inĩ, arĩa angĩ makoima Gĩthũngũri, ona tũtingĩhota kuga, tũtukanĩte ithuothe, no tũkiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twahingũrĩrwo mũrango twacemania Gĩtuamba-rĩ, rekei tũgĩe na ngwatanĩro. Na tũgĩciria ũhoro ũcio wa kwambĩrĩria ngwatanĩro, na atumia aya makiuma na rĩtwa, magĩtua rĩtwa rĩa Gĩthũngũ, with hope blessings, atĩ nĩ tũkũrathimwo twagĩa na wĩtĩkio. Noguo nĩguo Ngai atwĩkĩte. Ũguo mũratuona hau twaragia rugas different na nĩ tũiguanaga. Nĩ tũcemanagia after mweri, tũcemanagia maita merĩ. Na tũtanambĩrĩria mũcemanio witũ nĩ tũhoyaga na tũkaina na tũkahunjia, na nĩgetha arĩa mena guoya-rĩ manjĩrĩrie gakundi-inĩ kau kanini kũhunjia na kũhoya, na rĩrĩa mariumĩra mbere ya andũ makahota kũhunjia, makahota kũina, ona makahota kwarĩria andũ. Ũguo maigua rĩtwa ritũ nĩ with hope blessed, tũrĩ andũ arathime. Tũrathimĩtwo na ciana igathoma wega, tũkarathimwo na indo nyingĩ, mbũri, ng'ombe, mĩgũnda, maũndũ mothe. Na nĩkĩo atumia aya ithuothe tũtiumĩte kanitha ũyũ wa ACK, nĩ tũtukanĩte, kwĩna Catholic, kwĩna ona ndingĩhota kuga tondũ we are mixed, no tũroiga atĩrĩrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩ kanitha ĩrĩa twakorire nĩ kanitha ya ACK nĩyo ĩ hakuhĩ na ithuĩ.
na tũima kũrĩa tũimire ingĩ itũ tũgĩũka tũgĩkĩhika kũu na tũgĩkĩnyitanĩra. Nĩ tũikarĩte kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nĩ ta mĩaka 15 na ithuĩ tũtihingaga mĩrango. We wona watanahĩrwo woka ona wenderio mũgũnda hau nĩ tũkwĩraga karibu. Woka itũra ritũ na mĩrango nĩ mĩhingũre. Tũtiugaga aya nĩ ciana na aya nĩ akũrũ. Nĩ kũrĩ akũrũ matangĩhotire gũka ta nyina wa Sera, ndangĩhotire oima gũkũ Gĩthũngũ, ndangĩhotire gũikara nginya ihinda rĩrĩ. Koguo ithuĩ tũtithuranagia akũrũ na nyinyi, na ũrĩa ũrahikire ira aigua ngurubu ĩyo nĩ njega, the door is open, nĩ tũmamũkagĩra. Ona arĩa mekuo mangĩigua nĩ itũra rĩu, gũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirie, mangĩigua ũrĩa tũrathiĩ na mbere nĩ ũkũmakenia, na nĩ tũteithanagia hĩndĩ ya maũndũ mega na hĩndĩ ya maũndũ moru tũkomanĩrĩria. Mwathani agocwo, na kanitha nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩra, nĩ tondũ mũngĩroigire mũtigũtwĩtĩkĩra. Thank you. Tũhũrĩre atumia acio rũhĩ na
tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ. Maroigire nĩ megũka kũgoca Ngai na gũcokia ngatho, koguo maheo gĩkabũ kĩao kĩa ngatho. Na nĩ wega tondũ gwatuĩka amwe nĩ akũrũ mũno, arĩa angĩ nĩ ethĩ mũno, na arĩa angĩ me gatagatĩ-inĩ. Rĩu arĩa mũkĩrĩ kuo ethĩ mũkĩrore ikinya, nĩ ũrakĩona nyina irimũ ũrĩa mekuo mĩaka mĩingĩ na no moigaga kure kana kware marĩ o kuo nĩguo. Rĩu mũkĩrute wĩra wa gũtirĩrĩra bamĩrĩ ici nyinyi nĩgetha nao magakorwo marĩ akũrũ matongoria ikundi ingĩ. Moigage twambĩrĩirie tũrĩ ethĩ na rĩu tũrĩ akĩ? Tũrĩ akũrũ. Ngai atũrie mĩciĩ ĩyo na athiĩ na mbere akĩmwĩkaga wega. Turieni maru tũhoe. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno mũno Mwathani nĩ ũndũ wa atumia aya ndungata ciaku. Aya toguo twerwo moimire kũndũ gũtiganĩte, matũũra-inĩ matiganĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ũkĩmarehe thĩinĩ wa itũũra rĩu Mwathani rĩa Gĩtuamba, ũkĩmarathima ũkĩmahe athuri. Na Mwathani, kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tukĩmohanĩtie gĩa gũkorwo atĩ nĩ wamaheire athuri thĩinĩ wa itũũra rĩu. Na nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũmarathimĩire mĩciĩ na nĩ ũthiĩte ũkĩmatugaga ona ũkĩmekaga wega. Amwe ithe witũ wa matu-inĩ nĩ maikarĩte kuo mĩaka mĩingĩ, angĩ nĩ maikarĩte mĩaka mĩnini, na ithe witũ wa muoyo aya othe nĩ ũmoĩ o mũndũ na rĩtwa rĩake. Twakĩhoera gĩkundi gĩkĩ Mwathani na twakũhoya nĩgetha mahinda marĩa marĩikaranagia hamwe matiranagĩrĩre na mateithanagie, maheanage kĩrĩra gĩa gwaka, na kũngĩkanagĩa ũndũ ũkamwamũrania Mwathani ũreke makagĩa na ũũgĩ nĩguo matikanatahwo. Twathĩrĩra mĩciĩ ya andũ aya othe moko-inĩ maku Ngai, athuri ona ciana iria ikuo, arĩa mena ciana ng'ima ona arĩa mena ciana iria nyinyi, othe Mwathani nĩ twamahoera wega waku na twagũthaitha nĩgetha ũrũgamie mĩciĩ ĩno Ngai. Na athuri a Mwathani amwe arĩa matonaga kĩene gĩa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, wĩtĩkĩre kũmarahũra tondũ ndungata ici ciaku rĩrĩa ciacemania nĩ imahoyagĩra. Twameta rĩu kĩgongona-inĩ kĩrĩa Mwathani wambararagio, na twagũthaitha tondũ nĩ ihoya rĩrũgamĩtio nĩ atumia aya, ũreke kĩgongona gĩkĩ matungata ũmũthĩ kĩarie mĩciĩ-inĩ yao na mone maũndũ manene marĩa wĩkaga, arĩa makwĩhokaga na arĩa magwetagĩrĩra. Kĩmarathime ona ũmahithe harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Iheo iria marutĩte Mwathani kuma mĩthithũ-inĩ ya indo ciao, ĩtĩkĩra kũmĩamũkĩra Mwathani, na ũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga na matega marĩa marehe Ngai. Thiĩ na mbere ũkĩmekaga wega, mahũnie wega waku, mahumbe gĩkeno, mahumbe thayũ, na makĩria maheage ũũgĩ nĩgetha makahotaga gũtũrania hamwe me ngwatanĩro na makwambaragie na magũtĩage tondũ wĩ Ngai. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you very much. May the Lord bless you. Rĩu ndĩreciria twakinya hau nĩ twarĩkia maũndũ marĩa tuma namo, no nĩ ngwenda okuga hanini. Wiki ĩno ĩrathirire tũrarĩ na ũmĩceni, meciria marĩa marĩ twarĩ namo ma mĩceni makĩgarũrũka hanini ũndũ wa mission cia archdiconary kũringana na ũrĩa mĩtaratara yahanaga. Na last week nĩ tũrahotire gũcera dinarĩ ya Kĩhara, kanitha wa St Philips, nĩkuo twatindĩte Thursday na Friday tũgĩtinda kanitha wa Riveroli. Na kũringana na programu itũ, ithuĩ tũraheirwo ũmĩceni mũthenya wa mweri 17 mweri wa kenda. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho tondũ ithuĩ mũkũ-inĩ ithuĩ tũrarĩ na timu ĩrĩa nene mũno ĩrathire ũmĩceni, tondũ nĩ tũrahotaga kũruta andũ 13 na ũhoro ũcio ti mũnini tũgathiĩ nao, na koguo kũrĩ andũ maroigire nĩ makarivĩnji tondũ nĩ twathiĩ na ithuĩ nĩ magatũkĩra. Kĩndũ kĩrĩa ngũkĩenda kũ-request nĩ atĩ andũ metĩkĩre kwĩrutĩra, tũtikanakorwo na ageni aingĩ, twagĩa andũ akumagaria akumagaria ũmĩceni. Na tondũ kanitha witũ ũgũkĩhutio mũthenya ũmwe, arĩa tũtangĩhota gũthiĩ mũthenya ũcio ũngĩ tondũ nĩ tũgathiĩ kanitha wa Kĩrienye wĩtagwo atĩa, wa Ngunyũ mweri 18. Gũkũ gwitũ tũtikanagĩa andũ mweri cigana, mweri 17 mweri wa kenda. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tondũ twaya gũkahucia andũ aingĩ mũno, nĩmwe nĩ tũheanaga indo hĩndĩ ya mĩceni, ona rĩrĩa twĩna mĩceni gũkũ Sunday ya mweri 14 mwĩtĩkĩre mũgoka na matega manyu marĩa tũkarugĩra a mĩceni. Mau tũtigatwara ikũmbĩ, indo cia ikũmbĩ nĩ ici. Koguo indo iria tũgoka nacio mweri 14 tũgoka nacio cia kũrugĩra a mĩceni arĩa magatũcerera mũthenya wa mweri cigana,
muthenya wa mweri 17 koguo tuheane twambĩrĩrie tuheane tucoke tuheane indo citũ tondũ rĩu nĩrĩo igongona rĩrĩa Ngai akenagio mũno nĩrĩo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega tuheo rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũkũina rwĩmbo 230 na wanĩita icio ngũrũ na no ruo tũkũheana iheo citũ naguo 230 180. Ti-itherũ rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, nĩrĩo rĩtũgiragia maithori, nĩrĩo rĩtũheaga gĩkeno, nĩrĩo rĩninaga guoya. Tũkwenda kwĩgwatĩra rĩtwa rĩrĩ rĩtahana marĩtwa marĩa mangĩ, rĩtwa rĩna hinya na ũhoti, na nĩrĩo rĩu tũkwenda kũigua ũhoro warĩo, tondũ no rĩo rĩtũkenagia. Ikarania na ithuĩ Mwathani na ũndũ wa Roho waku ũtwarĩrie, na ũtũrute, ũtũkanie, ũtũririkanie, na nĩgetha tũhanane na ũrĩa gwĩtwo gwitũ gũtariĩ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ.
amen. Mwathani arogocwo tuikare thi. Nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia andũ a Mwathani mũrĩ ega inyuothe. Jesu nĩ mwega onani nĩ angenetie tondũ ndaigua kwĩna andũ matarĩ a gũkũ gwitũ Mũkũi, njĩtagwo Grace Mũturi, na ndĩ mũhonoku nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kwendwo ona kũiguĩrwo tha nĩ Mwathani nginya haha nginyĩte ndĩroiga nĩ Ebeneza thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũthia wa mweri wa kanana, na mĩeri ciumia ithatũ cihĩtũkĩte tukoretwo tukiaria ũhoro wa mũrango mũhingũre, mweri mũgima mũthiru, o Sunday mũrango mũhingũre, o Sunday mũrango mũhingũre, o Sunday mũrango mũhingũre. He mũndũ ũtaiguĩte? Nĩtwa tũkĩhoe tũinũke. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ ũnga wa kũmwĩra ũmũthĩ, na ngũka kũmwĩra na kũrĩ na kĩ? Kũrĩ na mũrango mũhingũre, na mũrango ũyũ wona wahingwo ndũhingũragwo, na mũrango ũyũ wahingũrwo nĩ ũrĩa mweneguo, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Na kiugo gĩkĩ tondũ nĩ tũgĩthomete mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, mũrango ũcio wa gatatũ na mũhari wa kuma mũhari wa mũgwanja nginya harĩa kĩanda kũrĩkĩrĩria, tukoretwo o tukiririkanio kuri mũrango mũhingũre. Na njuge atĩrĩrĩ, no tũtũre twaragia ũhoro wa mũrango mũhingũre na we wage gũteithĩka, tondũ kiugo kĩu ũgĩtigaga gũkũ ũgakĩera we ikarage gũkũ, nĩtũgacemania rĩ? Nĩtũgacemania Sunday. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũregwatĩire kiugo gĩkĩ, tondũ ũrĩa ũregwatĩire no aronire kĩ? No aronire mũrango mũhingũre. Twĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩrango ĩrĩa tũhingũrĩire, tondũ na gũkorwo twĩna thayũ ithe to mũrango mũhingũre, ona gũkorwo twĩna gĩkeno githe to mũrango mũhingũre, ĩgũkorwo twĩ muoyo no mũrango mũhingũre, ona gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ no mũrango Ngai atũhingũrĩire. Na tondũ nĩ tũhingũrĩirwo mũrango wa wega wa Ngai, nĩ wega kwĩgwatĩra mũrango ũyũ na kũingĩra thĩinĩ waguo. Mũthenya ũrĩa ndahingũrire thimũ ĩno ndoigire mũrango wahingũrwo nĩ mũndũ ũtuaga matua ma kũingĩra kana makwaga kũingĩra. Na noguo ngwenda ona rĩu tũririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ Mwathani nĩ atũhingũrĩire mũrango, no irio cingĩigĩrĩrwo metha-inĩ kana wĩkĩrwo kanua ũrege kũmeria, ũgũikara ũrĩ ũrĩ o mũhũtu. Na nĩ muonaga ũrĩa tũstragũraga rĩrĩa twĩna andũ arwaru, rĩrĩa maremetwo nĩ kũrĩa, twendaga gũtinda tũkĩmathingĩrĩria tũkĩmwĩraga meria onakorwo no gaciko kamwe, no ga celebrate ũngĩmwĩkĩra gacũrũ kau gĩciko kĩmwe amerie, ũkaiga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ona nĩ ageririe mũno tondũ ona nĩ arĩire gaciko kamwe ka irio. Na ithuĩ ta kanitha wa Ngai, Mwathani akoretwo agĩtwĩta thĩinĩ wa mũrango ũyũ mũhingũre. Nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ tũtige kuona o maũndũ macio ũratara, the tangible things, the material things, mawĩra, ciana, athuri, atumia, bũrũri na maũndũ marĩa mangĩ, no tuone mũrango ũrĩa twahingũrĩirwo wa ũhonokio. Mwathani arogocwo, tondũ ĩyo nĩyo climax ya maũndũ mothe, na nĩyo climax ya thimu itũ ya mũthenya wa mweri ũyũ. Tondũ rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Johana aragia ũhoro wa mũrango ũyũ mũhingũre, aragia ũhoro wa mũrango mũhingũre wa gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Warĩ mũrango ũhingũrĩtwo nĩgetha andũ arĩa matũrĩte nduma-inĩ moime nduma-inĩ matonye ũtheri-inĩ. Warĩ mũrango wahingũrĩtwo nĩgetha andũ arĩa matũraga gĩkuũ-inĩ kĩa mehia moime gĩkuũ-inĩ kĩa mehia matonye ũtheri-inĩ wa muoyo. Na mũrango ũyũ wahingũrirwo nĩ Mwathani Ngai ithe witũ na ũndũ wa gũkua kwa mũrũ wake Jesu Kristo na kũriũka, gũkĩgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkanatũra muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Na kũndũ ũguo ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega kwĩũria atĩrĩrĩ, mũrango ũyũ wahingũrirwo rĩ, niĩ nĩ ndatonyeire mũrango-inĩ ũyũ, na ndakorwo nĩ ndatonyire rĩ, nĩ ndũraga kuo, na ndakorwo nĩ ndũraga kuo rĩ, nĩ ndĩaga ũtonga wa nyũmba ĩno ndatonyire thĩinĩ wayo,
tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maingĩrire ũthamaki-inĩ no mathiathia magĩciria thĩ na cama mũno makĩhũndũka magĩcoka na thutha. Mũrango Ngai amahingũrĩire makĩũhũra mateke makĩũtiga na magĩthiĩ na matigana kwĩhũgũra. No Mwathani aratwĩra ona mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ njũĩ ndũrĩ na hinya mũno no niĩ nĩ ndĩ na hinya. Mwathani arogocwo. Tũtitũraga nĩ ũndũ wa hinya witũ, tũtitũraga ũthamaki-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, ona tũtitũraga ũhonokio-inĩ nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no tũratũra nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa wĩna hinya na Ngai ũrĩa wĩna ũhoti. Kĩrĩa gĩkĩrĩ rabatarania nĩ rĩrĩ, twamenya twĩna kahinya kanini gatigaire rĩ, ũkera Mwathani, Mwathani nyongerera hinya, Mwathani nyongerera wĩtĩkio. Tondũ rĩrĩa Ngai atũhingũrĩra mĩrango ya wega wake nĩ gũtũgarũra atũgarũraga, na Ngai aracaria mũndũ angĩgarũra nĩgetha atuĩke wa gwĩtanio nake. Na mũrango ũyũ mũhingũre no nginya tũtue matua ma kũũtonyera, tondũ mũrango ũyũ ũrehage fulfillment ya irĩkanĩro cia Ngai. Twaragia ũhoro wa Ngai ũhingagia ciĩranĩro, na Ngai ũrĩa weranĩire atĩ nĩ ngamũhe muoyo, Ngai ũyũ ndagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ ndacenjagia na Ngai ũyũ ndatĩragĩra. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo-inĩ akiuga ciĩranĩro ciaku Mwathani nĩ na ameni. Bwana asifiwe. Rũcinĩ ruo mũthĩ rĩ, mũrango ũyũ nĩ ũhingũrĩtwo na nĩ ũgwetereire. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ rĩrĩ, amwe twahangire tũtimenyaga mũrango ũkĩhingũrwo, amwe twathiũrũrũkire tũtimenyaga atĩ Mwathani no arũgamĩte ona ũmũthĩ agĩtwĩta nĩgetha tũtonye ũthamaki-inĩ wake. Gĩtũmi kĩa mũrango ũyũ kũhingũrwo nĩgetha tũcokio ngwatanĩro-inĩ ya mũndũ na Ngai ĩrĩa yorire hĩndĩ ĩrĩa mehia matonyire thĩinĩ wa mũgũnda. Nĩtũthomaga tũkerwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa Adamu na Hawa mehirie, ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai no gũthira yekire atĩa? No gũthira yathirire. Na nĩtũthomaga ũhoro wa mũgũnda wa Edeni ũrĩa no waigĩtwo rũhiũ rwĩ mwaki nĩgetha njĩra ya gũthiĩ muoyo-inĩ ndĩkae gwĩka atĩa? Ndĩkae kũgeragwo. No Jesu okaga kũnina barriers, mĩgĩko ĩrĩa yaigĩtwo nĩ yokire kũnina. No Jesu okaga akanina mĩgĩko, atharũria na ithuĩ tũgoka tũgaka. Gĩkahana tarĩ kĩherithanio. Niĩ kũrĩa nyumĩte tũnyuaga maĩ ma rũĩ rwĩtagwo rwa Gĩtathuro, na rũĩ rũu rũgerete Ruko, na akorwo kũrĩ andũ a Ruko poleni sana na Kaimba. Na andũ arĩa tũikaraga na kũrĩa kĩanda tũtũraga tũthĩnaga nĩ maĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena gũkũ rũgongo gwĩkĩra mĩgĩko njũĩ-inĩ nĩgetha maĩ matigatherere makinye kwa mũndũ ũcio ũngĩ, akeyenda nĩgetha we arehage thũkũma wa ngigĩ, niĩ ndĩna kĩanda ngathiaga kũgũra. No ti kũrĩ maita angĩka atĩa? Ti kũrĩ maita angĩrĩma, no nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũndũ ũhingĩrĩirie. Na andũ amwe ũguo nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩkoretwo ĩhana. Thakame ya Jesu Kristo ĩkuo na no ĩratherera, no nĩ twekĩrire mĩgĩko atĩ thakame ĩno ndĩkaga atĩa? Ndĩtũkinyagĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kweheria mĩgĩko, tondũ we nĩ ũĩ mũgĩko ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ndĩreciria andũ arĩa megũkũ nĩ generation ĩrĩa ĩngĩtaũkwo, tondũ rĩu ndiũĩ mũgĩko, ndiũĩ kiugo kĩrĩa kĩngĩ kĩega ingĩhũthĩra, no nĩ baria. Akorwo ndũkũigua Gĩkũyũ, igua Gĩthũngũ, nĩ kĩndũ gĩtagwo baria. Kĩu wĩkĩrĩte hau nĩgetha kĩhingĩrĩrie torĩa tũrona baria cigĩkĩrwo nĩgetha ihinge ngari speed bumps nĩguo. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega kwĩyũria nĩkĩ kĩanagiria niĩ maitho makwa mahingũke nyone mũrango ũyũ mũhinge. Mũrango ũyũ wagĩte kũhingũka na wagĩte kuona tondũ nĩ kũrĩ na baria. Mũrango ũyũ wokire nĩgetha ũrehe kĩndũ gĩtagwo restoration, na ithuĩ tũhingũrĩirwo mũrango nĩgetha tũtuĩke restored, tũcokererio ũhoro-inĩ wa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Tũtirĩ na hinya mũnene, no Ngai atũcokia ngwatanĩro-inĩ nĩ egũtũnyitĩrĩra na atũtware nginya tũgakinya itũũra rĩrĩa rĩega na rĩtheru rĩrĩa twĩriragĩria. Mwathani agĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ wega gũtũũra tũmenyereire ũhoro mwega ũrĩa twetĩkirie, tondũ nĩ twetĩkirie nĩ kũrĩ Ngai ũhingũraga mĩrango na nĩ kũrĩ muoyo wa tene na tene. Nĩ wega kwĩnyitĩrĩra mũrango ũyũ na kuga kama baya ona ndatindĩkwo ndigwĩka atĩa? Ndikwenda kwehera, tondũ mũrango ũyũ nĩ mũrango wa kũhinganĩrĩrio.
andå arä a marä generation yakwa nä moä rä rä a kwarä mbathi cia Mũthubarĩ. Mbathi cia Mũthubarĩ tondå nä kwarä njä ra ä no yanyu yageragwo nä ngari cietagwo cia 108, ithuä twathiaga na ngari cietagwo cia 103 kana 104, na andå arä a metagä rä ra mbathi harä a commercial stage nä mwä mbathi ä yo yaingä nä må ndå wä na kä, nä må ndå wä na hinya, tondå cioka wonaga må ndå rå me må gima akå hinyä rä irie å na kä ande aragå na gå kå rungu nä getha weingä re, ona rä mwe tå ragia matå hatä kire na matirathiä kå ruga nä ithuä tå rathiä kå ruga, no nä tondå nä arenda gwä ka atä a, tondå nä arenda kå inå ka. Å cio nä guo thamaki å rä a twä thä inä waguo, nä tå ng'ang'ane nä tå hihinyane, ona watindä kå waigagä rä rwo kä ande å kahungurä ra rungu rwa guoko kå u aigä te agä cå thä rä ria agakorwo nawe wä mbathi-inä mbere yake. Å thamaki å rä a twä tä two thä inä waguo nä wa kå ng'ang'anä ra kamå rango gake ekä te atä a, tondå nä mwä mbathi cia Mũthubarĩ ciarä kia gwä kä rwo andå ta mbembe magakindä rwo kondakta athiaga akahinga må rango, koguo må ndå å rä a uma nja agaikara nja, nake å rä a uma thä inä agaikara thä inä. Mwathani aroiga nä njå ä wä na kahinya kanini, no nä njå kä te nä getha ngå nyite guoko. Bwana asifiwe. Nä njå kä te nä getha ngwä kä re hinya. Tå thomaga kiugo kä a Ngai thä inä wa ibuku rä a Genesis, tå gä thoma å horo wa rå gano rwa må ndå wetagwo Noa. Na Noa hä ndä ä rä a akaga thabina arutire wä ra må nene må no wa gå thaitha andå, akä mera matonye thabina-inä. Ĩhĩ nĩ amera make makä mwä ra nä må gå rå ki na nä må kä gu, tondå kwä na irĩma na kwä na mä tä mä nene, mbura yoira nä mageka atä a, nä makahaica. No makä riganä rwo atä mbura yoira ĩkuaga tä ri å rä a wothe uma irĩma igå rå, koguo ona andå matingä remwo nä gweka atä a, nä kå harå rå kio. Ĩkä rä ka akä mera tonyai, makä mwä ra ti å guo. Na rä rä a twarä tene nyä mbo-inä iria ciarä cia tene, ndiå kana rwä mbo rå u rwä nyä mbo-inä cio må thä, he rwä mbo twainaga tå koiga atä rä rä, ndå gä å ke å tonye må rango ti må hinge, na wahingwo ndå kahingå rwo ndå gä å ke å ikarä te nja kana thä-inä kana wä må romo-inä, wacå thä rä ria mĩena yerĩ nĩ ũkahingĩ. Nĩ twainaga rwĩmbo rũu tene mũno, kana tiguo maitũ arĩa twarĩ kuo tene, arĩa twakorire nĩ marũinaga, ndiũĩ kũrĩa rwathire. Mũrango ũyũ wona wahingwo ndũgeka atĩa, ndũkahingũrwo, nĩ ũthaithĩtwo mũno na mũrango ũtigarĩtio hanini ũhingwo. Ngwĩciria thikũ ici nĩ mũrona ũrĩa tũmĩrango tũratirio, nĩguo kamũrango ka mũndũ karatirio, mũndũ mũkwaragia nake, ndagĩka ĩyo ũngĩ ũgakora kamũrango nĩ gekire atĩa, gatirio enja egũtũra arĩ o nja, no gatirio thĩiniĩ egũtũra arĩ o thĩiniĩ. Koguo chaguo nĩ lako. Na ngiuge atĩrĩrĩ, twatonyera mũrango-inĩ ũyũ rĩ, mũrango ũyũ nĩ ũciaraga, tondũ twaingĩra ũthamaki-inĩ ũcio, twaingĩra nyũmba-inĩ ĩyo nĩ rĩ na gũciara. Mũrango ũyũ mũhingũre, tũngĩkorwo nĩ twĩtĩkanĩtie naguo tũkahingũrĩrwo, tũgaikara thĩinĩ waguo, mũrango ũyũ nĩ ũrarehe thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ. Mũrango ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũrehe gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ. Mũrango ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũrehe ona gũcokanĩrĩra thĩinĩ wa mĩciĩ. Your brother ũcio mũninĩte mĩaka 10 mũtarĩ mwaranĩria nake, twaingĩra mũrango-inĩ ũyũ, Ngai nĩ aratema njĩra ĩrĩa ĩgatũma akũgeithie mũthenya ũmwe wonage tarĩ ghost yoka, tondũ nĩ kũrĩ na Ngai ũrahingũra mĩrango, na Ngai ahingũra mĩrango, mĩrango ĩno ndĩgeka atĩa, ndĩkahingwo. Mũrango ũyũ waingĩra thĩinĩ waguo, mũndũ ũcio ugaga ũcio na angĩnjĩka atĩa ndingĩmũrekera, ona ndũkamenya ũkĩmũrekera, tondũ nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa mũrango ũyũ, na nĩ kũrĩ na ũthamaki wa goro thĩinĩ wa mũrango ũyũ. Ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ, rekei twĩtĩkĩrie mĩrango ĩno ĩhingũrwo, nĩgetha rĩrĩ tũcokererie ona kĩrĩa kĩhurunjĩtwo nĩ ngoma, the family unity ĩrĩa ngoma hurunjĩte. Angĩkorwo nĩ twaremwo nĩ gũikarania twĩ gũkũ thĩ rĩ, igũrũ nĩ tũgaikarania, no tũthire tũkarũe. And for your information, ona tũtingĩhota gũkinya kuo. Ngiuge atĩrĩrĩ, tondũ ndikwenda kũmũiga, nĩ mũiguĩte ũhoro wa mũrango mũhingũre. Mũndũ nĩwe ũĩ
kiria kigiritie murango wake uhinguke. O murango ni uri roko yaguo, na roko ya murango uria we haria nja, cabi ya murango uria ndingihingura murango uyu, no ciothe no ki no cia roko, ona ciothe cia ngoro ni cia union, ti union ciothe irahingurana. O murango uthondeketwo no gekererwo roko yaguo, no gekererwo cabi yaguo. Tiga gutinda ukirora cia ngiurie kana ni maingirire, we tiwe wametire. Cũthĩrĩria Mwathani Jesu, no mwĩre Mwathani rĩu nĩngwenda ũhingũre, nĩngwenda mũrango ũrĩa ũhingũrĩte niĩ Mwathani ndĩũgere, tondũ twahingũrĩrwo nĩ Mwathani ũma nĩ atĩ no tũgakena. Na Johana akĩrĩkĩrĩria chapter number 3 verses number 21 akiuga atĩrĩrĩ, nũngiĩ mũrango-inĩ, mũndũ aigua mũgambo wakwa ngĩringaringa, mũndũ aigua mũgambo wakwa ahingũrĩra, nĩngũtonya ndĩanĩre nake, nake arĩanĩre hamwe naniĩ. Koguo mũrango ũyũ rĩ, kana ũthamaki ũrĩa twĩtĩtwo thĩinĩ waguo rĩ, ũhana bara iria twĩtaga cia tũgeragĩria ngari. Kwĩna rũgendo rwa kuma na kwĩna mwena wa gwĩka atĩa, wa kũingĩra. Ithuĩ Mwathani nĩ ahingũrĩte mũrango, na nĩ aigĩte mũrango mũhingũre mbere itũ, no tũtirahota kũũgera tondũ ngoro citũ nĩ twacihingire. Na Mwathani aroiga nũngiĩ mũrango-inĩ ngĩringaringa. Ithuĩ nĩ twendete mũno gũthoma kiugo thĩinĩ wa Injili ya Mathayo mũrango wa 7 mũhari wa 7, ringa Mathai na nĩ mũkuona, hoyai na nĩ mũkũheo, ringaringai na nĩ mũgwĩka atĩa, na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Onoguo noguo Mwathani arenda, tondũ nĩ aringaringĩte mũno nĩgetha tũhote kuona mũrango ũyũ mũhingũre, na nĩgetha tũgatonya itũra rĩrĩa itheru twĩrĩirwo tũkarĩtonya, no mũhaka na ithuĩ tuhingũrĩre Mwathani ngoro citũ na tũmũhe handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũtige gũtinda tũkiuga ũhoro wa mũrango mũhingũre, ihingũrĩirwo mũrango, so what? We nĩ wahingũrire waku Mwathani akĩingĩra, ona we ndũkĩmwĩtĩkĩrie. Ũthamaki ũyũ is a give and take business, nĩ ũnengere na niĩ ngũnengere. Nĩ gũcenjania tũreka atĩa, tũracenjania. Ũcenjanĩrio mũrango ũcio mũhingũre, nayo ũcenjanie ngoro ĩna gĩko, nĩgetha ũnengere Mwathani, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kaguũranĩrio ithuĩ tũgatonya itũra rĩrĩa rĩtheru. Bwana asifiwe. Tũkĩraha maũndũ marĩa twĩkĩirwo na mĩrango ĩrĩa tũhingũrĩirwo nĩ Ngai rĩ, tarekei twĩyũrie atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũhingũrĩire Mwathani mĩrango ya ngoro citũ. Mwathani arotũiguĩra tha na arotũteithia nĩgetha tũhingũre mĩrango ya ngoro citũ ihinda rĩrĩ rĩgĩthira rĩa mweri wa kanana. Ũgĩikara ũgĩcokerithagia kamũkwa gaka, wĩtĩkĩre climax ĩtuĩke kũnengere Mwathani ngoro yaku. Ũine ta mũini wa rwĩmbo rwa ũinire akiuga atĩrĩrĩ, nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro ya. Nogio nĩ gũikara nja, tondũ Mwathani atonya nĩ egũthondeka, agĩrie mũciĩ wa ngoro yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ. Tũrũgame nĩgetha tũhoere mũhothi. Indo ciothe njega Mwathani nĩwe ũtũheaga, na we nĩwe ũtũrathimĩte ũgatũhe indo ici Ngai, kuma mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, me ma biacara, me ma kwandĩkwo, ona me ma kũrĩma. Na nĩkĩo Mwathani kuma mĩthithũ-inĩ ya indo icio ciothe tũkĩte gũgũtĩĩa Ngai, na mĩhothi ya kwĩyendera, mĩhothi ya ngatho, mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩa 10, ona mĩhothi ya wĩra wa mwako thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na Ngai andũ aku magacoka magoka na matega,
nigetha ithe witũ wa matu-inĩ indo ici citugage andũ arĩa manyihĩirwo thĩinĩ wa community ĩno tũikaraga. Twakũhoya Mwathani nigetha we wonaga hitho-inĩ, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere ũgĩtũrathimaga ũgĩtwaramagĩria mĩhaka ya wega waku, ũthiĩ ũgĩtũtugaga Ngai, na nigetha tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri, ona tũtikanage kĩndũ tũngĩrehe kĩgongona-inĩ. Kĩgongona gĩkĩ twategera mũthenya wa ũmũthĩ, twagũthaitha nigetha warĩrie mĩtũrĩre itũ, na nigetha ũmĩgarũre ĩtuĩke kĩndũ kĩega kĩrĩa kĩngĩgũkenia. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, na twakũhoya nigetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ona kĩo kiugo kĩrĩa tũiguĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ, ona nyĩmbo tũiguĩte ithe witũ wa matu-inĩ, ũreke kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, o toguo ũratwĩra atĩ nĩ ũtũhingũrĩire mũrango wa ũthamaki, ũtũteithie kũingĩra mũrango ũyũ Ngai, tondũ gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩkoneka rĩkarutwo, ona gũtirĩ ũngĩ ũkoneka wa gũtũgũra na gũtũhingũrĩra o tiga we. Gĩtũteithie Mwathani na ithuĩ tondũ nĩ ũraringaringa kũhingũra ngoro citũ nigetha tũkũgwate ũgeni, watũingĩra Mwathani watonya thĩinĩ witũ, ũgarũraga kwenda kwa mũndũ, ũkareka kwenda gwaku gwĩkĩkage mĩtũrĩre-inĩ. Twoe moko-inĩ maku Mwathani ũtwarane na ithuĩ, ona makĩria Ngai mweri ũyũ tũrathiĩ kũingĩra mweri wa kenda nĩ tha ciaku, twakũhoya nigetha ũtũmenyerere Ngai ta ũrĩa ũtũmenyereire mweri wa kanana, twegwatĩra kĩrathimo kĩa mweri wa kenda, tondũ nĩ tũretĩkia atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ manene marĩa ũtũigĩire, na twagũthaitha nigetha Ngai ũtũteithie kũgwatĩria wĩtĩkio witũ na hinya witũ na gũkwĩhoka, nigetha tũhote kuona ũgĩtwarana na ithuĩ mweri-inĩ ũyũ. Twagũthaitha nigetha ũtũkũmĩre cianangi cia ngoro na cia mwĩrĩ na cia meciria, na nigetha ithe witũ wa matu-inĩ tũikare tũkenetio nĩwe, tũgĩgũcokagĩria ngatho tũgĩkwambaragia. Twarana na ithuĩ na ũtuonekere na ũtũhithe Ngai o harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, na ũreke tũiganagwo nĩ wega waku maũndũ-inĩ mothe, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩgwatĩrei kĩrathimo kĩa mweri wa kenda. Ngai atwarane na inyuĩ na amũtũrie. Thank you. Hau nĩho twakinya mũico wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Mĩrũ wa Njikũ wa Gĩtonga. Mĩarahũko ya ũmũthĩ nĩ honokete, nĩ ndĩraraha wega wa Kristo wa Ngai. Ngũmũbicĩra kiumia kĩega na mweri mwega ũiyũire irathimo na wega wa Ngai. Rwĩmbo rwa kũrĩkia nĩ 302 hatirĩ icio ngũrũ 302 kwaya tũtongorie.